Michael Thuiti uria ukoretwo ari murugamiri munene wa bodi ya mai ya Thiwota riu ni akorete haceke thutha wake gukuruhanio na ciiko cia ungumania hari gukinyaniria uheani wa tenda cia waki wa demu ithatu rungu rwa ruhonge rwa Thiwota. Kuringana na marua maria mandikirwo minista wa mai Alice Wahome ni ruhonge rwa kuhurana na ungumania rwa EACC, uthuthuria wonanitie ati Thuiti ni akuruhanite na uheani wa tenda na njira iria itagiriire hari waki wa demu cia Ruiru tu, Karimeno na Kitui Matu. Ugu hakigia bata wa kwamba kumurugamia wira niguo thuthuria makiria wambikwo. Ndumiriri niwe kauga EACC ni ambiririe thuthuria hari uheani wa tenda ya waki wa demu ici ithatu thutha wa tabarĩra ici gukuruhanio na kwaga kurumirira mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya uheani wa tenda, na kuona mwĩkũĩrwo niwe ukoretwo ari murugamiri munene na uguo nowe mutari wa mathabu wa bodi ĩno hari bata ambe arugamio wira niguo kuhe mweke uthuthuria. Ningĩ ndũmĩrĩri ĩno noyongereire na kuga atĩ kũringana na gĩcunjĩ kĩa watho kĩa 47 gĩcunjĩ kĩnini kĩa 2 kĩa watho wa ũtongoria na ũma wa mwaka wa 2012, abitha wothe wa thirikari nĩ agĩrĩire kwamba kwehera wabici-inĩ kũngĩkinyanĩra nĩ agwĩtwo cira-inĩ o wothe wa ungumania, kuona arĩ na ũhoti wa gũthoga ona kana kũguoyohia aira. Ndumiriri ino no itarite wabici ya minista wa mai Alice Wahome kwaga gwĩtĩkĩria Thuiti gũikara wabici-inĩ, kuona EACC ndĩrĩ na ũma wa atĩ kĩhoto nĩ gĩgũkinyanĩrio arĩ wabici-inĩ. Thengia ya demu ici gũkorwo ihĩmbĩirio nĩ thirikari nene na gũkorwo irĩ kĩguni kĩnene makĩria kũrĩ aikari arĩa mabataraga mai matheru ma kũigana, mateta matiganĩte no makoretwo magiritanĩtio nacio, kwa mũhiano amwe ya aikari ya matũra marĩa marigicĩirie demu ya Karimeno mwena wa Gatũndũ ya rũgongo makiuga matirĩ mamũkĩra marĩhi mao. Tio thirikari no maraugire na kanua kanene mbia cia Karimeno nĩ ciarutirwo na moya andũ a Karimeno nĩ marĩhirwo, no ithuĩ tũĩ atĩrĩrĩ tũtirĩ arĩhe tondũ niĩ ndĩ mũmwe wa thiriwa ũtarĩ mũrĩhe njetereire mbia ciakwa na ndina cianake ciranjũria rĩu rĩ mũgũnda mami rĩ tondũ nĩ wathiĩ rĩ na niĩ nĩ ndenda gwaka rĩ gwakaha ona tũtihotaga gũthiĩ ũrĩa twakĩhũtire tondũ rĩrĩ tũtakĩrĩmaga rĩ irio mbia tũtirĩ cia kũgũra irio rĩ ithe tũtikoremo nĩ gũthiĩ tũgombe tũrĩa twakamaga nĩ twaregire kũgĩa iria nĩ ũndũ wa heho gũkinya thinacara tũingagĩra nyũmba kwĩhumbĩra nĩ heho rĩu rĩ twakĩhenirio demu nĩ kwenjwo tũrĩhwo tũthame nĩ twaregire kũrĩhwo. Kuringana na aikari aya arĩa maugaga mĩgũnda yao nĩ yahũthĩkire gwaka demu ĩno no matirĩ marĩhwo na matũire na ũkĩa mũnene, kũrĩ amwe ao matũire taho itoro kuona gũtirĩ mangĩ tahao. Ndĩna arthritis nĩ ũndũ wa heho ĩno tondũ haha niĩ ndĩ nginya nyũmba nĩ heho theri rĩu na hakuhĩ nginya tũhĩtanie na mũthuri nĩ heho tondũ ingĩrire kila pahali ndona marundurundu twakĩnyitirwo nginya nĩ pressure nĩ kũmaka ndawa tũnyuaga o mũthenya na twathi thibitarĩ no mbia tũretio na tũtirĩ. Aikari aya magatara aikari ya Gĩthobokoni kũrĩa demu ya kerĩ yagĩrĩire nĩ gwakwo ta ũrĩa thirikari yendekithĩtie, kwaga gwĩtĩkĩria waki wa demu ĩno nginyagia othe makorwo makĩheo mbeca ciao. Mũtigetĩkĩre kũhenio, ithuĩ nĩ twahenirio na mbia tũtirĩ twarĩhwo. Mũkũhenio ta ithuĩ mũgũtũra mũrũraga bara mwagĩte gwa kũrĩma. Mũtigatice kũka kũhenererio tondũ ona mwahenererio andũ mbere marĩhwo nĩ mũkuona inyuĩ nĩ mũkuona kĩrĩa tuonete inyuĩ, kwa hivyo ingĩmũhoya mũtigatice gwĩtĩkĩra wona mũigua andũ a Karimeno tu damu nĩ marĩkĩrio kũrĩhwo hĩndĩ ĩyo mũgetĩkĩra na ũũgĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.